Ithu muraiga tumwitaga ngui ici mane twi sorry ma on behalf of all the Kenyans kwanza giko ni kirumani muno te borithi hiana ngui ni gutugaga hiana ngui maraya maya kai nogo icio turuma ngaithi acha ni twahera mama I swear ni twahera pole mwe turegoma acha mathaa meri tuone ngangambute ni tuherete ni tuone kuria mungiikara ni tuherete ngui icio boy mbithige ndayara umuhera ni tuherei wena musigore witu ndinaguo karibu sana Senior Sergeant Maina ati watwira uciarirwo kuria Ndunduri gwa Kiongo uguciarwo wi mwana wa kaigana Maina witu first born. Oh, you're the first born. Oh my. They know our family ya ciana inya anake atandatu. Yes. Na iretu eri. Oh, very good. Yeah. Na ni ugucoka urute we uingira cukuru twenje na kuingira cukuru kuingira cukuru ko kuingira ke nguhiriria hote gukuona wega. Thank you kuingira cukuru ngathomera kuria kondo gwitwa Githima. Ayo kuingira Githima. Ndari mwana ndatwaro cukuru ndari kana kaganu muno. Haya. Ndemo nini. Totiro igatha ici twi haria wari kahikoru ndari kahika tondu niki wekaga ni ndatwaro cukuru ndahigarwo njia ndiro ndikore niki kura ni tondu urenda guthii kuonga ndienda guthoma ndirenda guthii kuonga na ndigire nyondo nyucie ari guku gutire haya ngithomera kuria cukuru wa Githima primary ukihingagirwo kirathi ngihingagirwo no Ngai ni agiteithirie na ngiona githomo kia bata aciarie ko hindi yo mararuta wira uriku baba baba ari mwarimu aya nake mathi ari muritu wa business woman aruta biashara very good koguo we ona bithi nduko keingatirwo angikorwo muthe ni mwarimu we na no yaciarie tene merutanagiria mawira maya riu turengia bithi rimwe ni gagukorwo gekaritu memwe ni gukinyanga nyumba ona mwarimu one muci mwarimu no mathina maya te ma kwaga iratu macioca ni thomete itari iratu haya ona mwarimu ri ni akuga no nginya umenye kimwana no nginya tweke mundurume no ti kwaga ni wikara ta ciana iria ingi no wikara je handu hakinya ngai iratu cia mathi haya thi na cio cukuru haya no ni uguthoma no ni nguthoma wari mwana mugi ndiare ndoro uguo muno atati uguo muno no hanini haya riu ni uguthomera kuria Githima na ni ukuhituka nguhituka kugia max cigana ti nyingi uguo 300 igwa jorua ithekete karikia te athekete riu akarikia pia mwisho uthekete uguo ni uguo ni wariki gutheka ti kwenda gwitu kurutwo raiya ona muso ngikinya kuu ndungigatheka uguo uratheka tamugoro kiugo ndiratheka tamugoro tonyuite kiria bangi gira kia joy adirere senior ndukajete senior sorry kegwete seniors tutire turakinya haria kegwete Maina witu nigetha tutire turakinya wira tanjira tiriri ni wahetoka wa nyita 300 marks na ni utigire kura cukuru riu ni utigire wana wa kwenda kura no itana rekia cukuru ri ndahurirwo bara mone muthe tondu ndirio kihinda ri omwaganu aya negwita mwarimu eno ya maguru mana eno twetwo haha koguo ni customer ciaku ciego icio ni customer ciakwa nego mwite yo haya niki gutuima mubira tuthake ukiona yo ni njega ngiona he uragituima mubira kari mubira no wa guthaka ni ukimwita yo ngimwita no ndiramenya ngimwita ri ndiramenya he mwarimu ungi thutha riu mwarimu ungi wanjiguire ukiingatwo irongera muthe oi ni mwarimu bahati mbaya ri ohenda kinya muthe ucukuru muciĩ ri muthe nake anga na kwite karaji na gituthi anjirie coka cukuru mwanake ndakungua ria ne ngukinyira
Ugicoka. Ahurire bara. Cukuru. We. Mbere ya kirathi giothe. Ni ugucoka kuria maringi? Kumania na hau uremire. Ukiona ni ugukua? Ngiona ni ngukua. Ngikirikia cukuru. Na wathurite cukuru iriku nigetha urikie class 8? Ngitwa kirira gwa Alliance. Ya Starehe. Cukuru cia bata. Riu nicio wathurite? Nicio ndathurite. Kigeranio gikiuma? Gikiuma. Ndiacionire. Ngatero ni njega. Ndiacionire ni. Ngatero ni komedi. Ndiacionire ni. Ugikora ni atia? Mothe akenjera njoke cukuru kimurie ki ndatiga cukuru ni. Kike ndatiga cukuru. Ugito cukuru iriku? Ndathiga cukuru uguo twana no muthenya akenjairie cukuru. Iriku? Etagwo Green Hills. Green Hills. Wetitwo iriku? Iyo wana ni iriku? Ndui kuciara irathomera kuu. Etagwo Sabugo. Amatiri cukuru we. Muthenya akenjara ndigwo twara kungu caria cukuru igithaka. Muthenya ndwarie kundu kwari ngema. Ku eno Green Hills? Green Hills. Eko? Forest ya Dodori Center. Riu wathi boarding? Athi board. Ndathire ndi. Wathi ndi. Riu atoro kundu kwina ngema? Na ndathia handu ndathia hakuhi na itha cukuru. Koguo kwari kuraihu? Kwari kuraihu. Kuma hau ni uguthoma? Nguthoma. Wina clubs urathoma wi ku high school? Ndiambite gwika uria. Kuingira ini clubs. Tondu riu nona guthuga ikora uma cukuru 11 ugakinya mucii thaa 3. Ugauma cukuru mucii 6 ugakinya cukuru thaa 1. Kiu ari tasam. No ndagithomire nginya form 2. Ndakinya form 2 ndagire thina wa appendix. Appendix. Kaniko kaiga ngio ka mundu mugima ndiuregetagwo no ndecire no kau twitaga. Niko kau. Ndaringitwo ndi primary. Baithikiri twikite accident na nduthi. Ngirigwa ndiamenya kiria. Riu ndakinya form 2 niguo developire. Gituika na ihura. Niguo ngiambia kuguaga uguo ndi cukuru. Riu ndagithire ngitwarwo na Nakuru General na ngikirutwo. Riu ndacoka niguo muthee augire bonde. Ukigira boarding? Na ngikena muno tondu ndandikirwo twirio special. Haiya twa murwaru. A diet. Aria ngimakire gitoi. Koro ukire guku. Ka diet. Ka diet kari special. Kari special. Riu ndurari ya githeri. Aria ngimakire kia ngukuri. Ni ndara tuirio twega. Yeah. No ni ugithoma? Niguthoma. Waingira boarding? Ndathomire. Utari na mathina? Na mathina. Uhonete? Ndi muhonu. Na ga special diet? A special diet. No uremi riu wari wa chini ya maji. Riu wa chini ya maji ni uriku? Ndingera muthee amenye. Aca ndangikorwo kameme-ini thaa icio. Ndangiamenyirio na hindi iyo. Thaa icio nangimenya muthigari. Thaa icio nikiangemuka. Ndiamurire ndahinuka akauga sa. Ikirauni. Ona kirauni kiha tarora iki niki? Ni kiage Kenya. Ya Kenya. Nigitikuagwo uguo. Tinga cibo. Sasa haina tinga cibo kana ki. Na tifati. Ugukorwo uri mwiri kwa chini ya maji maina? Chini ya maji. Ugwika atia? Hiya ni ri. Ni ndarihagwo cukuru kuhoria thitima. Haiya ikayo mundu mwaganu ate. Generator. Koguo ero no uhithetie gasi cia tauni we. Utahonokete? Itanahonoka. Okay utari hinyitwo. Ndahinyirwo thaa ici ndigedaga uremi. Ni wahoragia thitima cukuru? Haiya nigetha ki kugomwo kana? Aria twathomaga ni moi matigathi prep hwaini. Mugakoma? Tugakoma. Ni ati ungi ugwika chini ya maji? Maundu maingi mana ndikikuga. Uga nigetha anake matigacokere maundu ta macio. Kura cukuru. Ugathiko? Kugira avocado. Kundu gwetagwo Kambathi. Gwitu. Tori Kambathi ku. Tori Kambathi. Ona ugitwarirwo boarding yake. Ya kuria special school. Special diet. Ni. Na tumaundu tuingi twaganu. No ndatwagithomaga. No wagithomire? Na ngima. Twathamaga na ngima. Ciaumaga gwa team.
gwa gathemba igaingira kuria cikaingira cukuru no ta njira atiriri waganu ucio ni gucoka uhetuke ni nguhetuka ukugia ki no ndirikana ndorire muthenya umwe cukuru ndihithite muno he pickup yare ha bebe na mboco cukuru riu tukimihaga lift rĩu tireciria mwarimu thutha riu twakĩirwo matawa nĩ ndereba twĩcirie nĩ gũtũgeithia aratũgeithia ageko na reko mbere sign aratuonia he mũndũ thutha nĩ tũrakĩmenya na kĩherehere rĩ pickup thutha nĩtũngana mwarimu wa physics atũrĩa na mũtikore mũcipote hapana ingieni twende twanakinya kambathi harĩa kĩanda twacukĩte rĩu mwora mũgĩthikũ kũgĩra kĩrĩa maovakado na kana no avocado kana heri kĩndũ ngana nĩ mwanyua njohi gacohi nako no nginya kidogo o gũcama gũkata muongo gwa kũhũra maguta na ihinda rĩu ritũ nĩ koe tũcohi twa tũkaratathi twauma ciringi 10 sachet ĩni karai bana ngĩcia nake nĩ anyuĩte muno kwena safa ya na Napoleon o mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo ũkũgerera o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe nĩ ũkũhetũka ti ũguo mũno no ndagĩcindĩte mũndũ ũyũ wĩtagwo Ithaka wa Njeri kamera ire nginya kena mũcindĩte cio ndangĩrĩ gĩthũ. All right, it's back. Tutera andå 3,000 cokai nä twacokereria na wakie nyamå ä yo itå tondå ciria nä arathiä guo kamiga ya gå thikä rä agathi nayo kwamba baba oneo marahũthĩra å tukå magä ka atä rä rä ta njä ra bwana Maina atä å kå nyita max ikä rä te cia Wanjĩni å cio ndangärie gä thå ngå handå rä no inire aina cia gĩkũti cia gĩthũngũ tondũ kũgĩa maxi cigana ndikũgwa mũno nĩ gũkĩnyita maxi gĩkĩnjingĩria kũrĩa gwa borithi ũkũgĩa ngirĩndi ĩrĩkũ ndagĩre D+ ndikũhitha no ndĩ wĩra nĩyo ndĩrarĩra tũtirarega nĩyo ndĩrarĩra gũtirĩ mũndũ ũrarega Maina gũtirĩ mũndũ ũrarega no ndoke makĩũra mũini ũcio mũno ndimũhũrĩte tũrĩ tũngaga nake ari na mwarĩria gĩthũngũ kidogo harĩ aremwo rĩu rĩ wagĩa D+ all the way wĩna ũremi ũcio wa high school wa gũ sneak we ũrenda gũgatuĩka kĩ andũ nĩ maugaga niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmemerekia ndagĩtarĩ mwarimũ ta baba wanyu hihi mwana biacara ta mami wanyu wendaga gũgatuĩka kĩ mwarimũ ndingĩatuĩkire nĩkĩ akawa ingĩatuĩkire batha ndĩaga sakaramendi na divei na gacohi kanini Kai. ene wewe ukaboge ukire kawewe ate kaboge ukire gacohi divei kau acio kamitha igĩrĩ ithatũ rĩ ũrĩirwo kĩrĩ maĩ we mapĩrĩrĩ ũkatuĩkire mwarimũ aca rĩu no niĩ nderiragĩria ndeciragia gũtuĩka mũjeshi wendaga gũtuĩka mũjeshi for sure ona kanda twarĩ nacio twĩ cukuru twetaga special forces tweturainaga gũgĩkoreaga ũrĩa jeshi reka wow no ũhoro wa mwarimũ ca mũthenya waku ndakwĩraga ũtuĩke mwarimũ tondũ aciari aingĩ nĩ matindĩkaga andũ ũguo mũthenya ona ndamenya ndendaga gũtuĩka kĩ tondũ na form 4 njĩte njokere haiya wagĩa D+ ngĩmwĩra mũthenya niĩ ndiracokera gĩthiĩ gũtuĩka makanga wagĩthiĩ gũtuĩka makanga warĩki form 4 ũgũtuĩka makanga kũ kũu gwa kĩongo na kũrunya hururu haiya Nyĩrĩ na matatũ cia kũu atĩ that's your first job nĩgetha ndũgacokere cukuru ũgũtuĩka mũmakanga for how long ngwĩciria Ngai nĩ mwega ndarutire
kindu meri tandatu about 6 months ndiguikara riu no ni urainoka mucii kana ni mupitanire na muthe nendo muthe range njigata mucii koguo muri sawa no gucokera ndugucokera no ni anjigataga rimwe ndi kihi ni muthenya umwe akindica akihura bara akenja uthii kuria ngwenda na ndi muwe ngahimba muti iguru ni utuku kumbe muciari ni endete mundu akonjaria kuu na toci na ndiramwona ndi muti iguru Yue mwana wakwa mwana athire ku nyina maina kaya rungu ori ndiramuona ndi muti iguru aja kigera rumuno we urura tu kunja we kore iguru ndirojerie thi kuria ndirenda kai umaru Ada tu hokete matugitire mai nyiro majenjirie ate muti iguru ni kai wako akaiga atia ukimenya ni akwendete ni ena toci no ni ukucuharuruka andigiharuruka ukurara muti iguru athi gukoma na ningimenya he murango matahinga ngingira ruri na ngikoma na muthenya ungi ngiuma akiura arafu ikoma stress kidogo na kile ahurire igure kurihira hanini no nginya arihire no thutha ni mugucoka muiguane tukuiguana hitho ndautawira makanga 6 months 6 months ngai no mwega tondu niho hagirire wira wa thigari riu ni thigari riu guguthiete nigetha utuike ati ni gutuika muthigari niguo gutuika muthigari andu maraiga ati uratheka ta DJ Dibur Dibur atheka gondu ndakoragwo iganitie toro Onyene Dibur nakona ndiganitie ire toro nä mawä maingä wira baborithio kumira atia raborithio kumira niä ndikå hera ndathire ngä thinya hururu ngägwa ngä thi karau tå kä gwa niä ndikå henania ndå ngä å ka atä kå henania kå henania twacokagä ria må ndå ngatho må ndå okorwo nä mwega nä mwega rä wä ra twandä kä rwo nä kä memia uyu wanya witu former governor ayo nä njorua nice akimuoithia agätwoithia o rä u må kuoyo nä andå ta må rä aigana tå rä andå aingä må no anake aingä må no anake na irä tu aingä må no rä u å kä oyo rä u gwa borithi gwa borithi å kuoyo borithi tå iguaga nä kå rä GSU nä kå rä Kenya Police nä kå rä administrative police metagwo AP nä kå rä prison police å kuoyo department irä kå kana må cenjagä ria mbere aca ithuä hä ndä ä yo twairwo AP gå tiarä gå cenjia rä u å kä oyo wä må borithi wa AP nä å gå thi training ikå gå thiä training twekä ire kå rä a Naivasha kå rä a kwa yuthi o rä u no ingä ra kwa yuthi ithuä twatwarirwo kwa yuthi nä guo twahärwo space ya kä training twarä aingä nä twaganä twe ngä magoka ya embakasi å gå ikara kuo mä eri igana tatå he rä u experience ya kå u mä eri kenda hau nä ho njorua ä raingä rä ra hau nä ho igua atä rä ingä ra ngäti-inä å kerwo atä rä rä gå kå twoka gå kå ruta å raia koguo nä gä a biå nä mwä ragwo å guo aya ĩyo ngĩtwa ra ũriganĩrwo nĩ kwanyu no we nĩ watuĩte matua nĩguo ũrenda nĩguo ndatuĩte no ndakinya ndaiguire ta ingĩũra ngai nĩkĩ kwamba kũmunya nyeki na moko no rero aguane ramie kaba ũtagĩkiumire ikanga kaba igĩtangiumire ikanga tũgianaga na tũratheki atia wow no uyu no wakinya kuu na wakinya kuu gutiri undu ungi we kuingira ngiti gutiri kuma ndungigarurira iguru kuu gutiri undu wakuga kuu kuu ni kwirora gwika kuria no uyu kumenyerete gwiyatha na ukitwa ngumu na ukitwa ngumu riu ni wambe munye nyeki na moko arafu gukira na gukoma kindu mbere wakinya haria ngiti-ini aria marenda gutuika borithi o muthemba wothe ino ni example taramenya undu akenaga muno ni ndaona hapo kiria thigari ngakena muno muno
no ndiamenyaga na njakenda gutwika AP murata wakwa ndiamenyore ngethire na mbere ona ndamanda gutwika mujeci ugikinya kuu ko riu twakinya kuria ri wakinya gate-ini wiragwo ile kitu yote umekuja naye hakuna kubebwa na mtu watu wenye warudi toingira riu njorua kuna kubebwa na mtu riu kuanetie indo reciria ati rathi ne rathi ya college watwarerwo indo kundu guothe kula ti college tere igiaca there is a different, it's a different course discipline forces yes no ingira kire wakua korone box yakira kwa kichwa no watara ihureti uguo no wakiona hikiora mukuanagia box ire twigire mutwe no kumukua kuma ta haha for almost kilometer igire uguo ukinyia kaigera domu itagwo barak riu kuma hau ni training no igira hau ni training riu kwa utiro wa kwira na ku maundu mothe ne instructions ene uko tiga ukicho ngumu atia kuri maremagwo no igware ni makura ni wariga ona ine gukinya handu ngaigua ta ngura baseka demo twako mwana wetagwo sakis ya kuria gwitu akinya handu ikija mundu ni ngure magati gorimo ugacoka ukarima waru tumiririe mieri ingita na waru irauma 250 ngunia kire 208 tware ku baile tware kilo 208 wow 208 tatara hau nakakirita from 208 is about 16 years or something like that riu ri we kuria experience ya kuria thiini ni njohe mamwe private utakwaria maria general ma mundu renda gukingira tondu kio giukire experience ya kuria ri ni gukorwo ati wendo rina kiria ndona freedom for once we no ginya wirwo ni kuruto uraia ora igure jeje akiuga no ginya uturaia no ginya umenye kindu gitagwo teamwork yes ati muthiri uti hindi akaruta wira ika aca nikona ukona muthiri agithie ika na muici Abia boko mayede muici ni wawero ni muraigwa 17 years 208 tajira terere no ginya mukoro mwe teamwork no ginya mweke teamwork tondu muthiri wa muthiri ni guchunga uri ungi yes no ginya aiko na funduki unless akaone traffic chone teketu kurutaira eika yes no yangi no ginya mukoro mukiru gitagwo teamwork niguo muhote tondu no wena mushinga no ginya mushinga uchunge mushinga uyuge riu experience ya kuria kira kiho ni gukira gotuku riu no mwakinya muriko makindu twakoma kindu thaa 5 cio tuko no ginya muthambie barracks no ginya mucainithie iratu kugura nguo bathi then mugacoka mwokira kindu thaa 6 yes wina toro ihenya ni mugutengera kuma kuria Naivasha kuria irima-ini mukajia Naivasha town yani kundu murathie murauma ihenya kuma thaa 6 mwakinya thaa 2 cia kiroko thaa 6 cio tuko eni tuthaa 7 tuthaa 8 tuthaa 9 tuthaa 10 11 themwe mathaa 12 10 riu experience mathaa ta matatatu eni riu haria challenges yoka ni gukorwo riu haria gutiri gutengera pupupuku aca ne muthie pole pole watu watatu si mbio ate ile akare hapana hapa are we together are you with us Muthoni hii ni mbio hii ni instruction you must be teamwork yes kahora pole thutha wa gutengera kumunyanyeki how are you so hardened uko hardened no gukorwo ni guikanjia riwa-ini kwi mbura kwi riua ni ukuriikarira ni ukurugama mathaa maingi ukarugama ji angi makagwa kwa sababu mamenyete kuria mugate kafu kanye ukagwa kahura thi kona kada ya gwata muti uremu kero achara ama ni kukufa ngai leo shoka ukira uragikua atia na ihinda ti ikinyu ria ona mundu agikua ni ihinda ni ikinyu ria gukua
Mare kare ke no dia gitu kono mundu ahuroka ri te gutinda mukerera hinda ni ikinyu Eyo koga na ukire no thi na mbere na wira ate kai rĩu ona thigari skimach na nĩkĩo ũkora mũthigari hingo ciothe ona ũngĩthiĩ straight ũrore thigari magũrũ matwaranaga ũndũ ũmwe tondũ that is teamwork nĩaingĩrire rĩu challenges ciakoragwo nĩ gũkorwo haha nĩ gũturĩrwo mũratũinwo mwĩ raia nĩ mũrerwo match ũkambĩrĩria nĩ gũko kwa left ũngĩ akambĩrĩria na kwa right mũkahũrana budi kũu mateke no na inyuĩ mũngĩkaingĩria kau kaũndũ mũgwĩtĩkia gutindeko it is not a joke, it is a discipline no nginya it's a discipline, you know mukiandikwo animal from different community background umire matatu-ini kwe mundu morare makanga kwe murefi kwe mundu wa street kwe muhunjia okaga mokana kereva makero marute haya kiwa na kawaida kama arutete tene cio mathingĩria thĩna heme gũkana kĩo kĩ mwĩrĩ ĩni kĩrĩ mũhonoki karako kũu ndangĩtĩrĩinwo nĩ kũruta thaa ici na tũrĩinwo at least nĩ gwacenjirie nĩ gwake no hĩndĩ yanyu nĩ kũruta hĩndĩ ya gwitũ nĩ kũruta atĩ hĩndĩ ĩno nĩ kwarutire kĩremba hĩndĩ ĩyo akĩringithia thĩ no thaa ici mekuo kũrĩinwo karangu na atũrĩ-inĩ nĩguo nyihanyihie maũndũ maya tũramũbatara kwa ihinda rĩrĩa ngĩrwo igenda ici mbara hũrwo no cikorwo ci nini agĩgĩa discipline mũthigari ndangĩrũa mbara mũno ũguo mararũa nĩ ũgũtũrĩinwo na ũgakĩrĩkia kothi na ũkagerea maingĩ tondũ no nginya ũkiuma nja korwo ũcenjetie nĩ tondũ rĩu matiĩkagwo maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa kĩ ti gũtecwo nĩ gũtũrĩinwo nĩ kũrutwo hasira tondũ rĩu tarĩu ũngĩruma gathemba na hana egũkũhũra rũhĩ na mũthigari nĩ ũkũmũruma na akũrore ũguo by the way kai tigagwo kai mundu agũikĩria kanua ũguo tiga rĩu makĩhũtiga amwe na amwe maratũre tithao thaa ici ona nĩ gũikĩria mũthigari ihiga no mũringe nawe ũkũhũra na ũkũratha kai tondũ ũtũrĩinĩtwo andũ agĩ gũkorwo na hasira nĩkĩo mũrathigithwo tondũ rĩu mũcingo wa neo rĩ nĩwona nĩ nyamũ ũngĩũrana wa andũ aingĩ mũno rĩu no nginya ũrutwo marakara nĩ kũrorwo attitude yaku mũndũ wekaga atĩa I get it wow ti atĩrĩ tũtingiuga nĩ mateso aca nĩkĩo nginya ona maandamano mũndũ wĩra mũthigari nyenyenyenyenye na mũndũ ũcio niĩ ngauga niĩ nĩngĩamũringa rũhĩ weka ona no ngĩmũringa no we mathakara nĩ mathirire you don't get irritated ĩni tondũ rĩu marakana wa niĩ ona hekigwo ndarumĩtwo ndĩ college ũguo wĩ kũu ĩni ngaigua ta ingĩmũhũra mũborithi ũrĩa ũragũtĩrĩria ĩni njũngĩte twĩ kĩrathi agĩgwĩta atĩa kanjũria habari yako kijana simama kwenye ni wapi Nakuru karibu na Lanet ona vile nalala si unasinzia hivyo tego ndio mami witu arathikiriria rumo jeshi ndio karaigi gai na koroa ai rĩu ngĩona nĩ paso no akĩkinyirire nginya mami mũciĩ nĩ mami mũciĩ ciugo njũru mũno nĩ kwĩrwo after mũkĩrĩkia college nĩ wĩragwo ũguo othe tũreka ũtireka nĩ gũteca it is because you refuse it in the community no nginya ũtũngana na guruki uratungana all type of people gutiri undu mundu atatuokaga nginya cia thina thoguo nyũkwa hũre baba kila kitu rĩu college ti atĩ gũkorwo gwĩtecwo arĩa maraingĩra kaĩ nĩ magũkorwo na mũnyaka nĩ magũkorwo makĩririkana maina witũ arĩ kũu na nĩ atwĩrire so they will manage the attitude manage tondũ ĩkorwo nĩ ũrabatara wĩra na
Nota go get the interview. Go interview no ko wa to kana harassment. Yes. Riu rende ko harassment. Yes. Is a training. Wow. 9 months ni guthira ukiigua ta waciarwo ringi uria njiguaga guti ndomwire tu ni kando na anake ni kando kana ni muraruga uria kai ka ji uria karugame ugithie ku hai na ngoma Madha aruta go. Madha arathi ona no wicirie. Madha kimenyirie ni ripa. Ekera ndo pesa we. Star 770 hash. Star 770 hash. Shekera ya ando 50 na henya bado cia ngiri. Uyu no horo. Katwikira we ogeretie thini. Na henya. Star 770 hash. Star 770 hash. Yes, na henya. Ate ni ndikiuma na uru no gukiuria asa kuria baby top guratingiro kama ate asa kuria no no gutuikarite stage agirehwa gatagati uti undu ngika muraikara ne punish ni urio punish etwo harukanio ta magathi uguo na twagatingikore no atara yu tuge gathemba gikara thutha muharukanitio na gatingikore anduri kana ginako ai asa. Wow, that's good. Wira gukure gutire muirite na gutire mwanake. You're all human. You are no, you are officers. You're officers. You are all recruits. Recruits. Kurutu. Neta kurutu. Wow. Recruit kwa gwetwo kirekia riu. Huko hakuna kupeperusha bendera ya Kenya. Kuna mpaka ukitoka pale mpaka umembeleze. Ukauga na kugucia ground giki. Yeke oneo ndune go tu gitirogota go fara. I love that. No ne wa graduates ni mwathi kindu gitagwo pass out. Ndeciria haria muco tondu ni gucoka ngurie kiuria kiu tondu njigua na inyue wonjore muma naguo wa toro wakupeperusha bendera ndio kana nego kiigererwo nego gikuria kiuwe ai ndio wajoria no gugucokeria Ajera verere maira witu ni wa the pass out nyogo postwo ni go posto post ni yako ya bera northeastern kutoka Garissa wera kaira wajia no wandikirwo marua no wahingura account no mbeca ni iraingira mbeca no ciambirie kuingira kuria cingiraga mwe kuria after mieri 6 ri ni cingira kaboom mwena kaboom ga kuria the moment waingira college uguo we mwandike nice haya mukuma muthenya wa mbere urehewo mukuma muthenya wa mbere that's nice aria maraingira matika make ti kuru era watigari ri waingira guti twetagirira yati uthi training ucoke weterere only the best college uguo arikio ina mushara wow ti college cinguthia gweterera watu mo north eastern uguto mo post iriko police post iriko nguthi handu hetagwo Shantabak my god kadona ndire yakira na guku Nairobi moico Nairobi kainje kada ya gwitu Nyandarua ni ona Nairobi ndimioi no ndamikira riu no amikira wathie Shantabak north eastern arafu riu maisha kuu ni kwanjiriria maisha riu kuu nirona maisha karigwo niko ona muthenya wa mbere arigwo niko urathi toru mwathi mutirakinya kai tondi kana twa post ogo twakinya muingi riu niguo tweriwe kuma haha riu andu mweharerie kuingia na guku riu menya ona ikothe no muhurwo ni itoi mweharerie be ready for anything na twakinya handu hetagwo atia ni hariganira hau no ni gatagati wa Garissa na Mwingi ne tugutishwo haya mamenyaga kurutu ni maroka haya new officers no gya mukaribishwo no ni mugukinya wega tukinya wega waingira north eastern na twacokeria Ngai ngatho tondu na aria tumanire na kuria matakinyire kai wow madre mwena wa Pokot may they rest in peace matiakinyire kai makuhurwo bara mwanama thutha wa guthie through no tutiendaga tha niki kimugiaga tutiendaga tha ithuĩ
ndio na twaku ari tutiendaga tha tũrathiĩ haiti tũkĩenda tha ithuĩ ateke no ndire mũkĩiguĩrwo ate wathi aitike niĩ no ngĩnjiguĩra tha ngũgĩkũruma twambie kũnjĩra ũmaina witũ nonsense Nĩmwakinya Northeastern. Twakinya Northeastern. Rĩu nĩ bũrũri mwerũ. Rĩu nĩ bũrũri mwerũ. Ithuĩ tũmenyerete waru kũrĩa rĩ, gũtirĩ gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ gwĩkwo atĩa? Ithuĩ twakinya tweciria atĩrĩrĩ atĩ no mũndũ athiaga shopping hau wa mbere. Twarĩire ngima na soda. Tũrugĩte ngima. Twathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa tũgakorwo gũtirĩ kĩndũ. Kumbe rũciũ marĩaga nyama. Cia ngamĩra hihi. Cia mbũri, makona mbũri. No rĩu nĩ ũgũsetwo. Tũgũsetwo. Tũkĩruta wĩra wega. Kwa ihinda we. For how long ũgũikara kũ for how long? Kũrĩ hakuhĩ mĩeri 7. 7 months. Hau. No gũtirĩ na thĩna nĩ kũgitĩra na gũkĩruta wĩra. Tũkĩrema hanini tũkĩhũra rithathi. Kũ? Yoko. Kiuma by mistake. Haya. Nĩũrona mũnene umĩte tarĩ nguo. Mwana cia hũra rithathi ũtukũ. Mũraremia kĩ? Nĩ bahati mbaya. Oh, nĩ by accident. Niĩ ũranjua tigai kũnjanjaga thigari atĩ mũndũ nĩahũra mũndũ rithathi. Kaingĩ kwa bahati mbaya. Ati kwenda. Ikiuma. Mũthigari nĩanogaga ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ nĩ mũndũ. Ndũ tũkĩonaga ta mũtarĩ bunda. Ona ihe mwatuonia ũhoro. Ira mwatuonia ũhoro. Niĩ by the way njikacauri mũno. Wow. Ũngĩranjĩtire ndingĩokire. Nĩ wĩra. Mũtiendaga gũtuona. Rithathi kiuma bahati mbaya. Mũnene kuma tarĩ nguo. Tũkĩhũrwo tũranjĩra tũgĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Mũgĩtwarwo kũ? Mũtikuga nĩ accident kana acio matienda. Thigari gũtirĩ accident. Aca. Accident nĩ kwenda. Tũgĩtwarwo handũ rĩu. Kũndũ gwĩtagwo Coolant. Coolant nĩ kũ? No Kenya. No Kenya. Abdisugu rĩu nĩ mũhaka wa Kenya na Somalia. Mũhaka wa Kenya na Somalia rĩu. Atĩ gũtakoretwo ndũ? Nĩ rĩu Al-Shabaab magĩtũrĩ-inĩ. Ngĩhũrĩra mathĩ na aririkane na no korwo nĩarathikĩrĩria. Ũkĩmwĩra atĩa? Wĩra ndikwenda. Wĩra? Ũcio ndĩinũka. Mũrĩma Al-Shabaab makiugĩrĩri. Ũtigwo ndĩrendaga. Niĩ ndikwenda kuo ndĩ mũnini. Ũrenda kũiguĩra ũtharĩ. Acaga ndũkanume nĩ tondũ ndorete kũrumwo nĩ ũndũ wa news na mbiru tigana thani nĩ ndũkanume. Rĩu marĩ Beatrice Maina tũkwaga gũtheka nĩkĩ? Rĩu ũkĩra mami wanyu gũkũ gũikara atĩ kũretwo atĩa? Hau etagwo Abdisugu. Abdisugu. Somalia Kenya. Abdisugu. Mũraigua Al-Shabaab kũrĩa Gĩthonja. Maraigua na tũgũikara. Nĩ ũkũmenyera? Nĩkũmenyera tondũ. Rĩu nĩ wambire nĩ ũhikanirie? Aca. Oh, you're very young. Bado ndarĩanga 23. Ndũrĩ ũrahikania? Nĩndahikania. Rĩu nĩ ũgũikara kũu? Nĩngũikara kũu. Mamu wanyu wamwĩra nĩ ũkũruta ndũrenda wĩra akwĩrire atĩa? Anjũria kaĩ kũhuana atĩa? Ũcio nĩ ngahũrĩra mũndũ nĩ akeria na pia ya thame. Weke karangi mwandi kwenda. Njikare gũkũ. Ũkĩona gwĩ kwega? Kwagĩra. Kwagĩra nĩkĩ? Ndikuga. Kaĩ cumarĩ wambia gũgũtwara wega? Cumarĩ tũikara naguo wega. Wagĩaka mũndũ. Ona ndikwenda kũgũra ngĩhĩtie ũhutie mũndũ. Ona ũngĩthiĩ Northeastern tiganĩire tu ako. Nĩ tarũirũ? Acio ona ti ũguo. Acio ndũkanarĩa. Ithuĩ rĩmwe ndũkanathaka nao. Tanyitĩrĩra hau. Tondũ ndiũĩ kana no agĩ-survive mena karango wao. Ziba yo kitu. Acoka kũrĩ our own Maina. Maina itũ ndũnatwĩra marĩtwa maku mothe ma gĩbandĩ. Marĩtwa makwa mothe ma gĩbandĩ nĩ Robert Maina Ndũma. Oh, Robert
Maina Roba Maina Ndongo Roba na iwe kija dagwita Roba hau ni ura changamuka Roba Kasi ya to mo Roba ne nyara lita ni no doi to ti oro ithako nyara lita no na umenye urathikiririo riu thi yothe tugacokia ngatho nginya aria maratuthikiriria matumitwo kundu na kundu aria me online Haiti kila mahali Tel Aviv kama tumedete thank you wapige kazi kabisa ndirori atiriri wera agathemba uhoro wa guthie ku makanjiririe atiriu gucema bebedo igariu ni kwagerire na ni ukuhurire maito wanywe kuria ndunduri ukamura riu ndurenda wira ni uraigua Al-Shabaab magithonja riu ni kwagira eka undu guthia gutwira andu amenyerere ati kurutie uthio githaka ucio ugicuhaga na hikiothe hikia ko matihutagio mahutia ne gwetia kindu gitagwo ndirikana kira metaga no ni ta compensation yo kurutha makamira aya riu ona twakinya kuwira go kindu kia mbere wechunge na hikia cio aya that's nice ko riu kuri ona nduri na maundu macio riu we ni wa seto na wira boda ya Somalia ne gukwa ne dry spell mathiko maku mekwo magithomo haria ndwari watererekane murimo ndwari postmortem motigaire na ikarite muno ataraga kigere postmortem ikari ukire guku ngai amere waweru amuriithi Julius acio me DCI headquarter ni guthikiria marathikiriria riu ku ne kuruta wira o no ruta wira ati airetu mai tukokameria matatu ugacoka karika ina konoga akoma otherwise kuri agamira masalale mwene girigana abushara ndo ne pesa sigara mushara ngiri 11 ina roni boy mali ari kana buo ai kai ko bila mwa akagara kagashari wajiko ai ni wena ya maondo mai roko le toka poa na mweni kore mwingi chapa kazi my god niko ruta wira niko gitira ithui kogitira inywe wow mukome thayo tukome wega na ithui no twacemani na inywe tutirenda kumuona tutaga ngui magui mae kweruka maituka no wega tutikogaga Fera motoru mwa tukeigana turume ipio mutikogaga tukogaga no gugatu tere tugathi na maguru nake to na maguru mana tumakane kurumo ithuĩ turuma ipio na ni wira mugeragira ni wira turuta ni tugucenjia perception yo ni tuherete akirekio wi guku mtu wangu mutha magui mari karigana waru ma brother mani na muthuri wa mundu na baba wa mundu that's powerful na gutweka waru no nginya ngoria no nginya kona kindu kimwe gibuthu ti othe Stacy ndenda thauti ya maine Roba witu ni rathie gwekora na ni turenda kuigua every word reke setero wega How ni hega very good atiriri riu ni wira kuruta proper riu ni wira kuruta wega fiu twaruta wira pio na ukuikara kau nakuo for how long kuu ndirikana nakuo tuikaria mieri 3 arafu nituonekana aca kuu ino jeshi na wangana ni aithondekera kiria account tukiro twame twaro headquarter agerirwo nayo mwiko ni mundu wa gucaria to ti mundu mukigu mwiko yuri ni mundu mukigu karuru acaragia Somalia mukero mekorano ukaina guku muhunire muno mwaguna mugicokio ku headquarter iko kule kudwetagwo Modagashi
Modagashi oru muno na kou my god no guthunguka no guthiururuka riu no acokio Modagashi na kuma hau riu ndagida tukikara tukioneka hapana gicoke kundu gwitagwo Liboi riu wacenjio kuma ne ku niki tondu ni kwa gitegwa kwa kwina unyihu wa thigari riu gicokio kundu kugwitwo Liboi no na ku northeastern mwaka wa Kenya Somalia riu nakuo kou ni kuhuruka no riu tirake twamenyerire mutiramaka twamenyerire gwitukana nao ai tumutagwo shifter ni hindi ya shifter ya is 17 years ago ni ukuruta owega fiu kwina mathina uragerera kana riu we sawa mathina ni maria riu ma kawaida tu ma ukorwo wina mbia no ndungiona kindu gĩa kũgũra ona kuu rũgongo riu nakuo guikara for how long ndaikarire ndaikarire kindu mĩeri 10 ũguo ningĩ ũgũcoka ũtwarwo kũ kũu nokuo rĩu mathĩna mambĩrĩirie tondũ rĩu nĩguo kana nĩ rĩrĩa rĩu tondũ nĩguo rĩu hĩndĩ ya gĩbakĩ jeshi ĩkĩingĩra Somalia okay right jeshi ĩkĩingĩra Somalia 2010 rĩu hau nĩho mathĩna mambĩrĩirie tondũ nĩguo Al-Shabaab mambirie kũhũra andũ Kenya na kũhaijakaga athũngũ kuma kũrĩa Dadaab rĩu kuma hau na wĩna kũu ndĩna kũu nĩ twakinyira handũ tũgĩtuĩka rĩu nĩ tũkwambia gũbuata andũ acio ma Al-Shabaab mũndũ nĩ ngari maraumagaria kana nĩ Al-Shabaab mũretha rĩu kũu nĩ tũkwamba kumagaria athũngũ nĩguo matikae gũkũhaijako arabu rĩu hau tiho ndagĩthire ũguo tũgĩtũngana na mũtino ihinda rĩu nĩ wĩra nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya nĩ ũtukũ kĩndũ thaa 8 cio ũtukũ na kwarĩ 2010 mweri wa 8 kĩndũ thaa 8 cio ũtukũ twĩ patrol 2010 to 2020 that's about 15 years ago 2 years waingĩra wĩra 2 years ndaingĩra wĩra arabu rĩu twĩ wĩra tiguo twagĩkire ũrĩa thaa 8 cio ũtukũ twĩ patrol twavaimeirwo ngari twĩkĩhũrwo nĩ Al-Shabaab ngĩhutwo spinal cord au nĩho mũtũrĩre ũgũcenjia ũkĩhutio spine nĩkĩ nĩ rithathi kana nĩ bomu maikia kana nĩkĩ nĩ ngari mahũrire ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo ambush na kũhũthwo spray kũhũra marithathi tu ovyo spray ngari na rithathi kĩũrĩa gĩka accident ĩkĩhũra mĩtĩ ngĩhutio spinal cord my goodness nĩho mũtũrĩre wakwa wacenjirie wow rĩu nĩ wanjĩrĩria gathabarĩ ndambĩrĩria gathabarĩ kagĩ na nĩ gũtheka ũratheka ĩni rĩu ndambĩrĩria gathabarĩ kagĩ gakwa kwĩmenya agũcaria njia moko kũrĩa marĩ na magũrũ rĩu marĩkĩ ũrathekia macuarĩ we nĩkĩ kĩragũtheki ĩni mũtũrĩre agĩcenjia mũtũrĩre no nginya ũtheke mugaga thigari ithithekaga no tũthekaga twatũngana andũ maratheka twagũthekera maraga gũtethekia atĩrĩrĩ my god rĩu nĩ ũrorio nakũ rĩu kũrĩ magũkua ngari-inĩ ĩyo makuire atatũ your colleagues mũgũsurvive igana masurvive atano nĩ nyumwa survive different injuries kana we yaku nĩ rĩu ndarĩ most affected goodness pole sana thank you rĩu nĩ ũtwarwo thibitarĩ kũ nĩ ũcokio Nairobi rĩu thabarĩ ya gũka Nairobi nĩ ĩrarĩ nditũ atĩ rĩu tiga thabarĩ ya gũka Nairobi ya kuma harĩa twarĩ tondũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Raga nĩ kũndũ nakũ thĩinĩ piũ gũtirĩ ngari gũtirĩ network na ngari nĩ yeka ũrĩa nĩ haraganire na arĩa mamahũra nĩ mora na arĩa makuire nĩ makuire na inyuĩ rĩu arĩa twĩ nao nĩ mambie gũcaria mĩci cia kuma gũtirĩ network ngari no mũcarie ngari ya mĩra mũgucie na ngari ya mĩra ya mora no nginya yũre ngari ya mĩra yona uniform no nginya yũre tondũ nĩ ĩrĩ gũtwara mĩra kwarĩ ĩrĩ gũtwara mĩra Somalia then yes no bahati mbaya bahati mzuri ĩmwe nĩ etĩkĩrire gũthiĩ ũrĩa kũrũgama Ngai nĩ atũmaga mũndũ nĩ atũmaga mũraika ona hĩndĩ wona mũtũrĩre waritũha ĩgĩtũgucia ĩgĩtũruta handũ hega rĩu kumania na hau rĩu nĩ after mathaa maigana twaikarire hakuhĩ ithaa na kĩndũ kana mathaa merĩ oh Jesus tondũ mũrũthi ũroka ũkamũrora ũguo ũkararama hau ũkaigua ta ongerera arĩa makuire
kona irio no ni ne nyomeri hari gomo ri gwika atia no ne muruthi no ntwa kemenya tora muthi na ithu muraiga tumwitaga ngui ici mane twi sorry ma on behalf of all the Kenyans kwanza giko ni kirumani muno te borithi hiana ngui ni gutugaga hiana ngui maraya maya kai nogo icio turumaga ithio acha ni twahera mama I swear ni twahera pole mweture goma acha mathaa meri tuone ngangambute ni tuherete tuone kuria mungiikara ni tuherete ngui icio boy mbithige ndayara mohera ni tuherei kai riu ni ate muruthi roko karara mahau hau uguo no ntwakionire ngari na igitugucia na tukiumira no riu bahati mbaya andu amatiamenyete ni spine njikajumirire majikaririe thi euraka spine unikite kahinda ha iguru ni kunika negutigwo kwa neguvunjika riu ni wakeno ikarietio thi wagirwo komio riu kurugarurio ni ngari uguo kukaumira irathii kithecaga sorry thank you erafu gikinywa dadab a dispensary madam makiuga matingĩhota gũthondeka makiuga ngĩcarĩrio transfer gũka Garissa na rĩu bahati arĩa mao metirwo ambulance ingĩ rĩu ndĩkarumutaga mwena ũyũ ũguo niĩ ndĩracaria moko makwa no ndĩraũria nĩkĩ kĩũru to amparazi kuma ngiko-inĩ hũikũrũka na thĩ na moko matiraruta wĩra rĩu me mwena ũrĩa ndaigua ambulance makiuga hapana huyu ataweza akaenda kilomita 2 kama hajakufa no ĩno nĩ ĩgũkua mũthenya nĩ mũkinyu akiuga they must find another means of transport so tukaya lifted kuma Dadaab ja Nairobi au bahati ndege yoka 11 cia hwainĩ kuma thenya cio tuku kuria hojia Kenyatta gukinya ndĩngĩ tora hĩndĩ ĩyo na ndege na rĩu nĩ andũ akĩrĩa Amref airlifting madehe nao makĩnĩ hand over Kenyatta Ngai ateithie andũ a Kenyatta na magarũre ngoro tondũ hau Kaciote no ũkuĩre na woka na ndege arafu rĩu nĩ waingĩra Kenyatta kana ndege no akinyio Kenyatta na ma hand over no Kenyatta ngũcia monete andũ magakwanjia matimakaga arafu rĩu ndĩngĩigua hau reception gweterera mũthee nake ngwĩciria wamũhũrĩire thimũ nĩamũhĩngĩcie tondũ ngwĩciria amwĩrire ndaramenya mwanake kũrĩa arĩ kana nĩ mocarĩ kana nĩ thibitarĩ kũringana na ũrĩa kũhuana rĩu mũthee ona mambire kũnjaria mocarĩ aciari aku andũ arata ona mũthenya ndarwa rĩu atũmĩre mũjeshi ũngĩ na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno etagwo ithe wa Dauti etagwo Mr. Delito arĩ DOD nĩ mũrata wa bamĩrĩ nĩmokire kũnjaria wambĩire gwethwo mocarĩ moigire acio nĩ mathira na ndikũhenania mĩtambo-inĩ mokire kũnjaria mũirĩtu arĩ ex girlfriend etagwo Jude twatiganĩte kaĩ ũgĩire no nĩ ũgĩire hiki hapa kure wĩikare ũguo gaturu mwena makenjaria nake na makĩnyona magĩgũkora rĩu thibitarĩ makĩnyona thibitarĩ no matiamenya tondũ ngwĩciria ndahuana huko kĩ gĩko rũkũngũ atĩ nĩ ũrĩa makiana kũrĩa ũtukũ rĩu makinya kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ kinyona na nĩ watuĩka harĩa Kenyatta nĩkĩ ũgwĩka what are you going to go through hĩndĩ ĩyo na ndiramenya rĩu tondũ Kenyatta njikarĩte ũguo gĩtanda-inĩ tu njetereire ũrĩa ndĩrĩteithio ũcio nĩo mokĩra makĩndeithia ngĩingĩrio wondi ndaingĩrio wondi private wing arĩa makiuga rĩu no mbũkĩirwo operation after 3 months nĩkĩ tondũ thieta nĩ njihũru nona Kenyatta nĩ aka operation nyingĩ bahati mzuri niĩ kũrĩ ũndũ mwega niĩ nĩ njokagia ngatho mũthuri ũcio gwĩtwo Kĩmemia baba by the way arĩ mũrata wakwa mũno aigua story nĩ augire hapana mwanake ndangĩikara mĩeri ĩtatũ etereire operation nĩ aromĩra
neguo kwahorirwo thimu the following nigi cooperation ya spine ndiamenyaga nie the spinal cord neguo nderirwo Kenyatta ndeko operation neguo ndakiambĩrĩrie thabarĩ ya kuhirwo pole pole ndekarĩ Kenyatta mwaka mũgima gĩtanda-inĩ a whole year in the bed gĩtanda-inĩ hau nĩho kĩoro nĩho kila kĩndũ my god guota riũa yani kila kitu yani mũtũrĩre ũrĩa maũndũ marĩa mothe ĩkaga mwaka mũgima ũtakũhota gwĩka ũndũ tondũ wĩ paralysis kuma moko kuma ngingo ikũrũka thĩ nĩ cuma ũgwĩkĩrwo kana ũgwĩkwo atĩa nĩ cuma ndekĩrirwo na after hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kenyatta nĩ njokagĩria ningĩ nĩ gũcokeria mayanko ngatho mũno mũthuri wa wokaga okĩroko gũthambia mena mũirĩtu ũcio etagwo Jude o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ 1 year gĩtanda-inĩ nĩ ũgũcoka thutha wa mwaka nĩ ũgũcoka kũigua magũrũ maku utaifeel aca to date ngiuma hau gĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo spinal injury for rehabilitation no ndaikarire mĩeri 6 kũu kairĩtu kau ona hau nja getagwo Hilda Wanja ona kahuna tae kwerwo gaka mwĩnako nĩ ndĩthiĩ hana ngari njira ngari njira no ĩngĩhĩtũka ndingĩona Mareke tũtheke such a hero Stacy aragũkĩritho Stacy ndũkamake wendaga tinted ũgĩthiĩ kũu nĩguo ndaikarire ngĩheo rũtha kĩnja tũgĩthiĩ gũikara Gĩthũrai rĩu na kairĩtu gaka wakaruta kũ mũthigari arĩa mũno gwĩcaria karutire Nyagada onakorwo na rumogoro onakoneka mũborithi aca karuta wĩra thibitarĩ kũrĩa kwa mũbĩa Nyandarua ndacembacemaga ũguo ũtakũigua wega ndĩrĩo ndarĩ sawa twamenyanĩte ndĩ sawa koguo rĩu mwarĩ ndũgũ mĩeri 8 tu itaneka accident 8 months before accident rĩu thutha wa mwaka mũgima that is in 2010 2010 tuonane this is the 15th year rĩu finally ũkĩdischarge ũgĩkahikia ate kahikaine twahikania njerie rĩu niĩ okorwo ndauma thibitarĩ nĩ ngũthiĩ Mombatha ate okorwo ndikuma thibitarĩ nĩ agũthiĩ Mombatha akahike akacaria wĩra nderie ndagĩtarĩ tahe rũtha korwo nĩ gũkua ngakuire nyũmba o mũnyamu ũyũ ũinagĩrwo nĩ Samido nĩ wama wendo ũyũ wendo wa Samido nĩ wama kumania hau mũkĩanji gũikarania gũikarania ngĩthiĩ njokagĩria kazini yakwa ngatho tondũ no rĩu ndoka Nairobi na ndiũĩ mũndũ netĩkĩrie kũhe nyũmba yake njikare etagwo John Gacea nĩtũkuongerera andũ 50 nĩ ũndũ wa njorua nĩ ũrĩ manjanirie na ithuĩ kuma cai matirĩ nĩ ũndũ wa thao araka ingĩra harĩa star 770 hash star 770 hash tuongerera andũ angĩ ngiri kare njorua-inĩ star 770 hash box nĩ 4 cagũra ĩrĩa ũkwenda no ũgĩcagũraga box ona ithuĩ mũno no tũragũtuga bata nĩ wĩingĩre thĩinĩ wa star 770 hash tukulipie your bill Jesus Christ yes nĩ wainũka rĩu na your cousin nĩ ũrakĩma appreciate rĩu nĩ wainũka na kairĩtu kagwĩtwo atĩa gaka ka brown skin ndagwo Hilda Wanja nĩ mwainũka nake tondũ nĩ anjia kwĩgũrũkia atĩ waikara thibitarĩ nĩ ara kade no ndeiganaga no eci ajiganaga themba kũraiha 6 point ara kade no akamenya ino no ndĩmĩtici rĩu me thibitarĩ tarora mũndũ ũngĩ gũka ũtakwĩtũkana nasi ore kwĩtũkana nasi
Ana kometa gitanda-inĩ na irona. Aracothia ritho. Aracothia ritho. Radio munyiginyigi. Radio munyiginyigi ndo agutaira. Mangai gitagira matwehoya ma tondu matuthikiririe makiri na makirima na mararatho ni meici ni andu acio ni itoi-ini ki Ngai agitagire our security personnel kuma CID prison GSU JC Kano Kirumba all the Anaenda na muthe muborithi. Muthe onani no nginya ngirugame na jeshi onani. Kara na jeshi. They combat to stand with you because we appreciate you. Ngitwika muthe ri mai kuranyita. Ngika maitia mbere yako. Kindly arrest me. Oyo mano. Ane matakwera matakuonaga Ngai. Makiuga atia. Mero nyarari iguko. Muthigari nyita. Agirwo kuongerwo mucara. Ndu wa guthakara. Oh my God. Mutore ni wacenje ni urarihwo. Mucara wega wa thirikari ndubutagwo. Kwa appreciate thirikari. Titamuhinde. Kana huko kwanya katwaria ma huko ni uko inuka baire huko tangatha thi na riu no thangitangatha ni thingitangatha ya tutiga go discriminate ramera disability wenda inuka twamberia muturire yes opore pore na therapy igakorwo ndagire ndagire into depression na denial you are straight kai na denial todo wari young. I'm very young. I'm almost 24. Yeah. Jesus Christ. Leo ndabia kuyoria muture ndirikaraga atia. Nyingerire guku niki. Leo ndaikaria nyumba. Ndaikara nyumba by the way. Ona rinda kuonekana. Ngiuma kana ngeingira tondu no kuo kuingirio ngari kurutwo. Oi ngaigitira Samido gaito na niwe no kamuborithi ona komani. Kagitira jia miene eno eki. Aigo eka nurutani. Maira maka utanika. Kagitero mena yothe. Magitero mari yothe. Miena yothe. Ndio miena na gena kaigwa. Kauri ona bomb. Hey, ndaiga into denial. Yes. Ndirenda kuonekana, ndirenda guthie mucii. No riu renda guikara nyumba tu. Yes. Riua ndiguota. Kendi gweka. Riu no ikara muigetu wa nyumba. Iyo ni depression. Ni aigera straight. Ni. Arafu no Ngai ni ateithirie ngikigima Githurai. Ndaikara Broti ngithie kambe Wilson haria ya Wilson Airport. Yes. Ono ndambeirie muturire riu mwega biu tondu ndaikaria na theri cikenjera. Kio retigera. Makaja makado ajia kirafu. Akahuiche. Urendo kunyua. Niki urecokia. Ndurecokia menda makonie muturire asa. Muturire no nginya thi na mbere no matter what. Yes. Mandeithirie muno. Tondu bahati mbaya ugingira ona mitino ikaga riu tigane thaa ici. Yes. Gutikona counseling. O mutire. Asa. Would you think it's important? Riu ni here kuragire. Okay. Thaici kwira. We do appreciate. Yes. Hindi yo yanyu gutiari. Gutiari na counseling ndio. Kai. Mental health reke diru nawe. How did you cope? Wacokire riu ukuma hau atia? Riu thigari cia kuria Wilson cianyonirie muturire no nginya uthi na mbere. Makaruta nyumba makanjira ihe tuthire centre tugatinda nao hau uguo. Weekend makandwara kone out uguo. Mess. Makanyonia ihe to nginya utinde ukihitho kiingiria ngari wikuo. Ti mundu ukorwa ndaika. Ati tondu ni wonja. Mundu ukorwa ndaika igiri. Ukorwa ndaika igiri na uthie kuria urathie. Tondu ndienda njia ngari iguire handu hari andu. Ndendaga handu ona gwitu ndathia mucii utuku. Ndathire pole niona ndimenya ta Ngai. Tondu ria thaa ici ndimakaga. Thaa ici amamenta kuri andu aingi muno ya thigari. Tondu ndakinyire handu ngiona
odo ule ogitumi mwega kana ye muru na ngigara uguo ndeika ngwiciria ni ndeitire mucemanio ngiuga ngai ari uria onire njikare uguo ena gitumi ngacokeria ngatho mwiritu ucio ndakwira aciari akwa ala tutana wira uyu ndirigwa gituita gitunguru hau onawe urakigwa onawe mubarire urakigwa kurira onawe tukurira na hau thutha wa hema oi na aciari akwa aria tuciaranirwo nao ona thu ciakwa tondu after kumira ndigukuhenia wona uguo gathemba ri thaici ni ari ratainge muno mwira tuitukanywe tuitukarie tuthie tucomane bypass ukatukohe cai no the moment womera niguo menya kana ngigia thina o thina wothe niguo menya arataku toni ona ihinda riu ria guikara Kenyatta mwaka mugima kuria twaturaga nao muthia nao raha na maundu maingi no after guikumira ona ukinyona muthenya umwe Kenyatta uguo ndungimamenya hau ni wamenya the real friend uria mwitainwo nao yu ndakacokire kugia na arata iru na yu nimenya arata akwa thaici ukoraji andu ukoraji andu anyu family nginya andu anyu ni mehereire ni gukona makeria uru makaiga atia tigana na mohere ndamoheire nie ngoro yakwa ni akuhera ndikuanagia maundu ana hanini tondu maingi maragio mundu akumira kaigua mundu akiuga he ni kuragwo he undu wekire wakirigwo ati na ngai gutihinde akaeganithia na miti ndagira ngai ndangeganithia na ithitu aca no nginya eganithie na mundu ngai no nginya agano thiini wa maina thiini wa muthoni niguo no nginya onekane thiini warathimura andu matige kuga no wahoya ngoma no nginya ngai onekane womera ru matige kuga ni warogirwo kana urekiri undu ni kuri arario ni andu ao in this life tuhitukagira menyaga graph yako yothe koragwo njore ni ngai hareho hatiri harutaga akinya haria ngai ugite ni ugakinya na hareho kiondo yothe ngai ugite no kagerera muturire-ini uyu no kagerera to tariu ningikwira moko matirutaga wira na hanini riu ni utuikire paralyzed maguru na moko kila kindu ndatigirwo mutwe tu no guraria ndaragia uria nde thibitari gokoru ari andu mari ori araria ari mana mangai nda muthe aroka thibitari akanda akamuthe ni kiwe kiogo ni kirugire ona gitiro te kiogo gi sawa ni no ni ugiokire menye ndina ngoro ya na ujurie ka uramya na ko ni ora ndikoi anda akomenya hathire gwitu makenjoria ka ndiramenya ngimera ndimogoi kama ugitenda akua ni watu ugitenda akua ndathi ku kadangata tore karia mo Nairobi ara maya ni muthenya mbere gwitu mocegia ni ghost no njira ni rariokire Unake hari musoito kai maina witu ni ndaigua riu moko maya makugutiriru mekaga tindo mekaga kai no ni juga ama living testimony marika ni maingi muno thaici maingi riu ni mahotaga kwandika riu ugucoka iyo jani riu ni urwarire tikora ni kumira reke tuge ni gukiumira riu ni umirire kora riu ni wake ndona wa sink into depression wa overcome moko ni urathi therapy ni weetikira wetaka mucemani wa iga riu mucemani na maguteithiria supporting system ni wage na supporting system supporting system thini wa muturire ndungikora ndungikua ungikorwo nayo iyo ungigehani support system ni aciari aku mutumia waku Hilda wira-ini your colleagues are so powerful ona thuri ndo agukwaririria ugatuika more recharged ukamonia ngai ekwa wow you overcame after how long ugucoka wira-ini after how long ndaikaria muno itagucoka wira-ini thona makihire off makenja riu njikare ni ndo wa oria huala
ndacokire wira-ini after 2013 how 3 years later ni ugucoka wira-ini riu uko-operate atia ndio nduri traumatized riu ni uhonire wi sawa riu ni honire riu but you can't walk ndingithie na maguru no bahati mzuri kikosi kigani ya hujia tena ya kota kwa movement ya guthie riu ugucoka ku ugucoka department ya uhoro wa mafairo rogusukusha ngari goragwo department ĩtagwo logistics ĩtho tũndira no uhoro wa ngari ciothe ona cia AP ngari othe ona kana AP menya mainene ya menya harĩa ĩrĩ thaa ici wow ugicokio department ĩyo rĩu nĩ kwĩna computer nĩ gũtũmĩra laptop kana computer desk rĩu ngoragwo harĩa Jogoo headquarter nĩho ndutagira wĩra no itanakinya kũu guothe mũtũrĩre wakwa nĩ nderitwo nĩ ndagĩtarĩ ndingĩgĩa ciana haya heni na cai we na ndagĩka ici nyakana nĩ ũgoka next week we weritwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu nĩ ũguo ndagĩtarĩ njĩte ndingĩgĩa ciana arabu ndagĩtarĩ atakĩrĩ ngai atakĩrĩ final no rĩu reke ngwĩre niĩ ona ndagĩtarĩ ndacokire harĩa ngĩmwĩra kaka niwe amurie kwa kanyamũ gaka nĩ kararũgama nĩwoka wega nĩgĩkomije gatakomijia kĩrĩa nĩũkũgĩa kana ĩni ma kambere kĩhĩ kĩna mĩaka igana rĩu kĩ boarding grade 6 haya ucio kĩrĩ mwana mũgima is about more than 10 years takwo ndũng'ũ nĩ ũkũgĩcoka ũgĩe ciana cigana kairĩtu gathaka tawe takwo Njeri kai nĩ njorua akothi gekarĩte ndagĩka getagwo Wambũi haya you at least ego yaku ĩgĩcoka rĩu ũkĩigua nĩ wahona ona ũtagũthiĩ na magũrũ yoke okay Jesus. Nyo tiye kĩndũ God is a miracle worker. A miracle works. Ndacoke kwĩ ndagĩtarĩ ngĩmwĩra uya waku na wa Ngai tofauti. Wow. Akija kuma mũthenya ũcio mimi Maina kuna siku nitaambia mtu haiwezekani. Inawezekana na Mungu. Mimi nitakwambia mimi nimefanya yangu, nimeachia Mungu wengine. Mungu ndio alifanya. Kai. Ugicoka wĩra. Coka wĩra. You corona do some of your colleagues going to harass you? No. Not at all. I love that. Yeah. Nie ũngĩũka ha Jogoo rĩ ĩtagwo Maici. Majendete muno. Wow. Muno. Wow. Muno. Wĩra wĩra makao manyonetie rĩ no ningĩ muno thĩinĩ wa wĩra. Wow. Wĩra nĩ majendete. Rĩu ũgũcoka rĩu oni ugucoka kambi ugucoka kambi ona njikara kambi yes na riu generally wira waku uhiana atia wira wakwa ni mwega fiu wow God is a miracle worker muno tondũ rĩu nĩ ngũgũra ngari na ĩkaiyũ ori ũkũruta wĩra ndũgecirie challenges iria mũcogeraga ona andũ arĩa mena disability mageragĩra niĩ ngũgũra ngari kũgwĩra Japan ĩgoka ĩikara ĩkaiyũ haya na ĩgathiĩ haya ya mbere koguo nĩ inyuĩ nĩ mũgeragĩra mathĩna marĩa tũgeragĩra ithuĩ tũiyaga tũrĩ o thigari hawatambui kiraoni rora mũthigari so you drive yourself yana nderehe niwe werehe niĩ ũthiĩ kũrĩ niĩ ndikuagwo niĩ ngĩgũkua ndũkaimbe o ngari rĩ nĩ gũtengera na uga mani tia gũtengera maĩ nĩ tondũ nĩwomerire ndagũtũmĩrithia kamera ndigĩtio gũkua njera uga ndagũtũraga tondũ nĩ ũmerire omerire wera ithuĩ tũmĩra ta kamera ndigĩtio gũkua. You drive, you are a father, you are a husband, you othia wĩra mũthenya. Challenges cia borithi nĩ nyingĩ mũno. Ciĩkuo nyingĩ mũno. Nĩ ũgũciuga kana nĩ ũretigĩra? Imwe no ndĩciuge. Imwe no ũciuge.
Ma uko no to tetera. Matakiri o marathikiriria mabosi. Na mukire andu. Akane kameme kandu othe. Challenge cia polisi kwa cia bitina mwananchi. Yes. Toro mwananchi ndona muthi thare mundu. Icio ni challenge cia borithi. Iyo ni challenge cia imwe. Yes. Ino uniform ugituka handu. Ukihituka uguo no takuhituka muna akurathe. Yes. Tone cio muthi na kuiya kwenda kuiya. Tu challenge cia imwe nyingi muno. Muno. Ige. Taru ono horo wa medical license. Turari horo wa no tuge turorero. Borithi. Ni kiekete. Ukorwo ina challenges cia maundu ma macatu. Yes. Murorerwo. Na wewe ni uthia insurance mundu omera. Insurance guthungukia mundu. Insurance ikauga ati ni kuriha muthigari ugakora tare tuge mundu ni akua mutumia ora watigwo ho kuthumbuka yani. I love it. I love. Insurance tuge marorerwo no issue on itike department ya mwana wa borithi no insurance private wakana thungukia mundu ucio mundu ucio ni muthuri ni akuire ka mutumia akuire atigirwo ciana ni abata gukurira ciana icio cigakorwo ni maragera maundu maritu muno ciana yo murorerwo mishara ni mwaroreirwo mushara tingiwa no ongererwo tige complain no ni njira mundu atiriri eko na hado hakuroka ni ona kanya mwago gakwikora you can't complain no complaining muno kowe muno no murorerwo medical insurance yanyu irorwo nyumba cianyu ni muraikara wegega no cirathondekwo ona cio turagia cio tuthondekerwo thirikari no irang'eng'ana niki kiri fundamental ugenda thirikari ate wita muruti wa wira wa thirikari ugenda irore in terms of security personnel and medical mono. Wow. Medical. Ina challenges. Toro le mota maina ko mera go na fatara go dode ko mono. Yeah. Na ni urakirego mushara waku. Kira no ginyolego. Insurance no ginyolego no ginyole. Kowo sha ni ra muhangaisha. Aya diku mono. No. Eroro. Ni eroro. As person living with disability tukihiga. Wow. Okumwira atia? Ni mwigiwa maundu maingi muno ingera kwara jiadu. Ate mundu wina wathe tikwira mutwire magu. Etuka maundu maingi muno. Na no twihoe taru huchi ate no yako. Ni kwa mundu nyiteire. Ko ijitera Hilda hau hadithi akigira muthe mafanzi mone ni njorua na njorua ni ukoraga mundu akinyitira huchi ate no uguo. Huchi ate mundu agiro kwinyitira. Netara unijuka wakiruba ndenyitire mo giande-ini giaku. It's part of my body. Yeah, it's part of your body. Na no matharau. No matharau. Mundu na wathe atakwirite ndeithia tiga tindo kimuteithia. He don't beg. Ni. Wow. Andå mena wathereke mundu matige kwihitha mena ciana mucici na wathereke mamarute na nja tumamenye mateithie in every community reke mamenye mundu wina wathe ukaha thutha wa kamera we nduraria we tiwe njoru yako thi wewe Mrs Babe na niguo aikeirio andu maraiga na maitho mega aratheka wega thie hau thutha wake maraiga ate aratheka wega wow no ni wacambio tu no nda akurira Mombatha ni tugagwita respond nda kumutiga ni kanisa muno thibitari igwe family igwe riu mundu ina mothe ni mundu urenda kurutira wira ni matie kuiragwo kana wone kokone katawi muhoi aca let them be given that platform na marutagira mawira. Wow. A word of close your parting shot kore your security personnel ni ngenda kuria kana ni mwatigire muirano wa jeshi ni ciraga nga AP ekaira koguo no no uria ciana cia nyumba imwe citiaga kukunyana nenye mucaragia mohoro
Boom. Wow, maririe 1 second turugie itha. In fact kitu kia mbere ni giamba gucokeria munene wa borithi David Kanja Kanje mitambo-ini baba itu ageithike ni undu wa kuhe opportunity ino. Yes. Na approval. Na approval. Thank you papa. Wow. Igarete through mundu ugitwo Mesa Masengeri Gabriel. Asante Masengeri. DG wakwa norahe rutha direct. Right. Gacokeria ando thuta na wira ngatho nda kunyitirira na ngauga ni wega ngaithi na mbere na kumarathima manyithagira hingo ciothe gacokeria mundu wothe ngatho harata akwa jeshi yakwa akwa mai ya haria Shauri Moyo makanika na manyitagirira na ngacokeria ngatho especially mora thutha wakwa ni pira ya muturire wakwa. Wow. Kiogo mutiko si ukrai kwani na una behave ka sanse. Tangi emotional. Ndangirira morio akiuga ni wega muno atiu ni morio aya ngauga ni wega ni ndu akuhe chance ino ya kweji express. Wow. Na mukahe time ingire tigia gucoka ithui. Wow. No giatuka tuna maingi makwaria thini wa experience thini wa muturire thini experience after ikara wheelchair na tutigeke part 2 twanjie wheelchair na wira wanyu ni ukuona to kuona rutha kana no tugubanga rutha rutingiaga. Wow. Thank you. No ukire next weekend tondu next week kana next week Thursday ukuona rire next week Thursday sawa ana kutohura itha netha tutikarugie itha muno ni gutikamucerire tukarora the journey of now being on this wheelchair tuthikahora. Thank you. God bless you. Amen. Thank you our Hilda. Thank you too.